thirikari te imareketie hanini na twengirira ni uhoro wa mathomo uria bururi wikarite andu ingi ni mararira matire na mbeca na hakinya ni handu ha guthie guthoma hagakinya matingihota guthie gwika kothi mundu akinya tuge kirathi gia kanana kana form 4 ndarahota guthie na mbere na guthoma na ndangihota ungiaga gukorwo na githomo kia university kana college no ukorwo wina urito munene kuona mawira koguo maikarite uguo muciini yao matari na mawira na nikio urona rimwe hakinya ni uhoro wa mirurungano ino tukoretwo tukiona no kuona mbeu njithi nio aingi mareyumiria guthie mirurungano yo tondu gutire undu mareka no mangihota kunyitirirwo thirikari yukirire imanyite guoko mahote guthoma na mahote kuheo mawira no tuone maundu magithie magicenjagia no as it is daisy no njuge maundu matikarite wega icagi-ini ici cia Nairobi nicio slums-ini. Alright, tareke turutie hariri niguo tugie na mbica theru wega. Wambiriirie kuruta wira kuria slums-ini ri na gikundi gia CME Trust na gatagata-ini ga kuruta wira ucio muonete uritu hana atia riria murakuruhana na aciari na ciana maundu-ini megemaine na githomo? Okay, ndajirie wira uyu ndutaga mwaka wa 2019 niguo ndandikirwo wira at Canada Mathare Education Trust. Ni gikundi gikoragwo Mathare na wira wakio ni kuhe ciana scholarship. Apart from scholarship makoragwo na life skills iria maheaga ciana, leadership, utongoria, uhoro wa utongoria tondu kwenda mwana arikia kirathi kia form 4 ahote gukorwo ena kwiyaririria, akorwo na leadership na ahote gukorwo na courage ya kwaria maundu matiganite, yani akorwo mundu all rounded. Ucio niguo wira uria tukorotwo tukiruta mwena wa Mathare, tugateithia ciana cia high school na kumanyitirira makaingira university. Na no njuge kuruta, of course ukiruta wira na ciana cia cukuru nicio cia secondary no nginya urutithanie wira na aciari yao. No kuona riria opportunities cia hingurirwo namba iria ihotaga gwika application ni namba nene fiu. Ni kuga ati andu aingi mena bata wa mathomo. No muko hihi na ithabu ringi ta riria mwamukagira tuge paia ciana iria cirenda githomo niguo tukione bata wake uria kuria kuhana? Nima ndina namba icio. Ta the recent recruitment iria twekire ni twari na namba 723 application na namba iria turahota kuoya mengire gikundi-ini ni namba nini kuringana na mbeca iria twinacio. Ni ukuona na ni no Mathare peke, iyo ni Mathare peke tondu scholarship itu turahe ciana cia Mathare. Ni kuga ati tungihingurira scholarship ino icagi-ini ingi ta Kawangware, Mukuru kwa Njenga na Kangemi na Gibira na kuria kungi, namba na ikorwo inene muno. Na ririkana kahinda gaka twahingurira application ino ni wiki 2 peke, wiki 2 tondu tungihetia tukirie hau ona tutikuhota kugerera maratathi macio mothe. Alright. Na kuringana na namba iyo ndarakwira ciana iria tuhotaga kuoya ni ciana nyinyi tondu wa mbeca iria twinacio tutingihota kumathomithia othe. Na niguo ndiraiga ungirora uhoro ucio ni ukuona ati aciari na ciana cia icagi ici cina bata muno wa githomo no ni haria citarahota gukorwo na mbeca no uhoti ucio wa guthoma. Tondu namba iyo ni rakuonithia kwina bata wa guthoma. Alright. Na after hau no kuona ciana icio ni cietumaga muno tondu ciengira gikundi-ini gitu ni tugucithomithia wega, tucihe kira kindu kiria cira need nigetha mahote ku thrive me cukuru na marikia. Niguo hau ngukwiraga apart from guthomithio uhoro wa kurihirwo cukuru kwina maundu mangi matiganite ma trainings haha na haria cia leadership na kiria kingi gitiganite. Alright. No kuona ciana icio ni ciretuma muno cukuru-ini ciathie. Ciana ici ciumite kundu kwina thina muingi biu, nyumba cia Mathare nurona uria cihiana, gutire mai, sanitation na maundu maria mangi matiganite we ni uramenya. Na wona ciana icio ciama Mathare cithie cukuru tuge mundu etwo Murang'a High
no kuona mwana ucio ni aretuma na grade yake no irathie ikiambataga ni kuga ati andu mangihota kurora thina haria uri icagi-ini ici na mahota kurehe nginya macukuru mega ati to nginya tondu twambiriria Kimani jambe gucokie thutha cukuru iria cia icagi-ini ici ni nyinyi muno in terms of ithabu ati public schools primary schools ni nyinyi biũ cukuru iria ciĩkuo nyingĩ nĩ ici cukuru ciĩtagwo ici private na ici cia broti-inĩ atĩ ũgakora kĩrathi class 1 ĩ haha ĩno nĩ nyũmba ya mũndũ class 2 ĩ haha ate nũranyita ĩno kĩrathi ĩno nĩ class 1 hena nyũmba haha hena kĩrathi ĩno ĩngĩ nĩ class rĩuguo tũtaga cukuru cia broti no rĩrĩa magwĩka kĩgerio kĩo kĩa mũico nĩ mathiaga rĩu cukuru ĩrĩa registered ya public ya public na no njende njuge ta Mathare cukuru cia public nĩ ta cukuru igĩrĩ kũringana na population ĩrĩa ĩ Mathare cukuru igĩrĩ cikũhota gũserve ciana icio ndigwĩciria nĩ cikũhota rĩu no nginya cithiĩ cukuru ici nyinyi nĩguo ndĩraiga thirikari ĩngĩũka ĩkĩrĩre ũritũ ũhoro wa kũhe ciana ici cukuru njega na to gwaka cukuru no nginya cikorwo na facilities irathi library laboratories arimũ to kwandĩka arimũ wandĩke arimũ mathomete magakorwo na atĩ na qualification ya gũka gũthomithia to gũka gũthomithia ciana cithome cirĩkie no nginya gũkorwo na quality education ciana icio cirahota kũheo na nĩguo ngũkwĩra mathiĩ secondary school Kimani no kuona ciana icio ndũngiuga atĩ nĩcio cirathomagĩra cukuru icio ndagweta hau thutha nĩ ciretũma na cikenderea gũ-perform wega na ũkona nĩ ciana ciĩna dream cia gũgoka after kũrĩkia cukuru mone mawĩra mega mena bata wa gũcoka mũciĩ moke macenjie kũrĩa maimĩte. Alright. Tondũ nĩ njũĩ nĩ wĩkĩte a lot of gũkorwo rĩngĩ ũgĩthoma tuge kĩrĩa na gĩthũngũ twĩtaga ku research kana gũ study na ũgakuruhana na community ĩyo hena tũmaũndũ ndĩrenda ũtũteithie kũgĩa na mbica theratheru wa mbere na no ũtũhe nginya mĩhiano tondũ ona okorwo ndũgũkĩgweta marĩtwa ma mwana mũna kana mũna wacemania na ciana icio na aciari ao rĩ nĩ mathĩna ta marĩkũ ũguo makoragwo magĩtarĩria maragerera marĩa maramagirĩrĩria kwĩgwatĩra gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire? Okay. Tondũ nĩ ndutĩte wĩra ũcio kwa kahinda karaihu na ngakorwo ngĩikara kwa panel ĩrĩa ĩrekithia interview mwana aingĩre gĩkundi-inĩ nĩ tũikaraga na mwana thĩ kamũiria aingĩrĩte programu-inĩ ũhote kuelewa thĩna wĩha na background yake ũrĩa ĩhiana na rĩmwe nĩ tũmũneaga nginya karatathi ta gaka atũcorere ũrĩa nyũmba yao nginya ĩhiana na maũndũ matiganĩte na no njende njuge atĩ ciana ici nĩ cigeragĩra maritũ maingĩ mĩciĩ-inĩ yao. Kimani andũ aingĩ arĩa maraikara icagi-inĩ ici cia Nairobi nĩcio slums na mũno kũrĩa rĩu nyumĩte Mathare no njuge atĩ andũ aingĩ nĩ casual laborers mathiaga mawĩra ma kũrĩhwo kĩmũthenya o mũthenya mawĩra ma kũrĩhwo kĩmũthenya like kũhũra nguo ũhoro wa maũndũ ma mĩako yani mawĩra matarĩ na mbeca nyingĩ andũ aingĩ mara earn less than 100 Kenya shillings kana 100 yes ona rĩmwe nĩ ũgũthiĩ na wage na ũcoke ũguo koguo na arabu nĩ mĩciĩ ĩna ciana 3 kwambata 3, 4, 5 na nyũmba nĩ room ĩmwe ciana icio ciĩ hau ciothe nĩ ngũririkana mũthenya time ĩrĩa kwarĩ na COVID crisis Mathare nĩ andũ aingĩ nĩ metagĩrĩra gũkorwo na crisis nene mũno ya mũrimũ ya mũrimũ ũcio tondũ nyũmba ũrĩa ciakĩtwo na size cia nyũmba icio na andũ arĩa maraikara nyũmba-inĩ icio thĩiniĩ nĩ ũndũ ona warigithagia andũ ona thirikari yenyewe no gũtiahanĩkĩre ũguo Ngai nĩ mwega no rĩu no njende njuge atĩ irio kwambĩrĩria ũhoro wa irio nĩ thĩna no nĩ ngũcokia ngatho tondũ kwĩna organization nyingĩ iria ciũkaga cigateithia andũ a Mathare na andũ a icagi nyingĩ cia Nairobi. Number 2 nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gender based violence very rampant igũrũ mũno icagi-inĩ ici twanjĩrĩirio na atumia na airĩtu mũno atumia kũhũrwo na nginya maũndũ ma rape nĩ maingĩ mũno icagi-inĩ icio. Namba 3 no njuge kwaga gĩthomo
uria ndaiga ũngĩaga kũingĩra program teno itũ ya Canada Mathare Education Trust, mũciari waku nara earn 100 o mũthenya nĩ akũhota gũgũtwara Mũrang'a hai? Ndigwĩciria nĩ akũhota. Ũtangĩnyitĩrĩrwo nĩ gĩkundi kana mũsamaria mwema ũhote gũthoma, nĩ hagũkorwo hena thĩna mũnene. Koguo no njende njuge atĩ ciana nĩ cina ũgĩ, nĩ cihetũkĩte, cina ability ya gũthoma, no matirahota ku access gĩthomo nĩ ũndũ wa kwaga. Onokorwo government nĩ ĩra subsidize gĩthomo gĩa secondary, hena nyũmba citangĩhota gũthomithia ciana ciao. Again, kwĩna andũ tuge Kĩmani no wĩyumĩrie uge nĩ ngũthomithia mũirĩtu ũyũ nginya form 4. After form 4 arafu ũrĩa tũĩ atĩ ũtangĩthoma ũingĩre wĩke gakothi, hau mbere nĩ ũkuonaga thĩna. Na nĩguo ũkuona cycle rĩmwe nĩ thiaga ĩgĩcokagĩrĩria. Na nĩguo teithio tugaga wĩra witũ nĩ kũthomithia ciana nĩgetha moke eradicate kweheria thĩna icagi-inĩ kana nyũmba-inĩ ciao. Koguo no njende kuga ũhoro wa irio, ũhoro wa kwaga gĩthomo, accessing education. Again, Kĩmani nĩ ndakwĩra atĩ icagi ici cukuru ciĩkuo no ti cukuru quality. Koguo ona ku access quality education, na ũrĩa tũĩ katiba itũ nĩ yugĩte wega atĩ o mwana ena haki ya kũheo gĩthomo kĩega. Na no nginya aheo ĩyo chance ya ku access gĩthomo kĩu. Koguo hau hena ka challenge kau. Na ũhoro wa GBV igũrũ mũno. Na no njende njuge atĩ crime na drugs nĩ maũndũ bado me igũrũ mũno icagi-inĩ icio. Tondũ nĩ gũkora andũ ũngĩkorwo ũtarĩ na wĩra wa kũruta, andũ arĩa mena mbeca nĩ magũkũhũthĩra ũru na mokaga makanjia kũhũthĩra ciana ici. Nĩcio gũkora nĩcio ciratwara, nĩcio cira traffic maũndũ ta macio na cikahũthĩka kũruta mawĩra maũkora. Ona mĩrũrũngano ĩno rĩmwe ũkuona ta rĩngĩ nĩo makũhũthĩrwo, ndikwenda kuga nĩo makũhũthĩrwo gũka gũthũkia biacara cia andũ ũrĩa tũkoretwo tũkĩona. Alright. Reke tũcoke ha gĩthomo na njĩra ya infrastructure kana maũndũ marĩa wetire thukuru kwa mũhiano kũrĩa Mathare ugire nĩ thukuru igĩrĩ cia public. Wacoka wagweta thukuru ĩngĩ ya mĩta ya Buroti. Cukuru he rĩtwa ciĩtagwo ndiũ nĩ kĩrĩa aranjũrĩra, but ti private na ti public hau ũguo. Rĩu ciranagwo nĩa thukuru ta icio? Nĩ individuals mokaga tondũ ndũkwenda kuona ciana cigĩikara ũguo. Koguo kwĩ community ciĩtagwo community schools basically. Yes. So cikaranwo na individuals but they are registered. Okay, nĩ ciandĩkithĩtio nĩ ta private. Nĩ private. No ũrĩa rĩngĩ cikaga structure, ĩyo structure ya gũkorwo atĩ ũrĩa ũĩ cukuru we wathomeire cukuru ĩna kĩhingo, irathi ciĩ hau kwĩna kĩwanja, rĩu gũtirĩ ũguo. Tondũ ona nafasi gũtikĩrĩ ya gũgĩaka structure ta icio. Na rĩu hau nĩho rĩngĩ mũndũ angĩenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ kwa mũhiano nĩ tũrahũra mbica meciria-inĩ na tũkona ũrĩa gĩcagi ta kĩu gĩkoragwo kĩnyitanĩte, kũndũ ta Gĩbĩra, nĩ njũĩ ti ngũrani, kũndũ ta icagi icio ingĩ ciothe wagweta. Nĩguo gathĩna kau kaninwo angĩkorwo nĩ kũrĩkinyanĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gũkinya o mwana na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ kũringana na gĩcunjĩ gĩa 53 gĩa gatiba rĩ, nĩ atĩa gũbatiĩ gwĩkwo? Ngwĩciria thĩna ũyũ wanjirie na ũhoro wa planning, tondũ government nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩ-plan harĩa cukuru cigũkorwo, gũgakorwo atĩ population ya Mathare ĩigana ũũ na ĩbatiĩ ĩsavwo nĩ cukuru ta 3 kana 4. For example, no heane mũhiano mwega wa Buruburu. Buruburu ũngĩrora ũrĩa ĩthondeketwo no kuona kwĩna kũrĩa nyũmba cirĩ na kwĩna harĩa cukuru ci strategically placed. Ndingĩhota kuga atĩ na gĩthũngũ maybe na ũndeithie, no nĩ ũkuona he harĩa cukuru ndũgũthiĩ mũno ũtonete cukuru ya thirikari. Ũguo nĩguo gũbatiĩ gũkorwo. Yani urban planning nĩ ũndũ ũbatiĩ gũkorwo thirikari ĩkĩoerera maanani mũno, yone ũrĩa ĩgũthondeka icagi ici na ĩkamenya population ĩrĩa ĩ gĩcagi gĩkĩ ĩngĩhota gũsavwo nĩ cukuru cigana atĩa. Again, rĩu ta ũrĩa thaici Mathare ĩhiana kana icagi ici citiganĩte Kĩmani, ũguo nĩguo kũhiana.
thirikari ĩngĩhota atĩa gũteithia ciana ici. Nĩ cukuru ici private iria ciĩkuo cihote gũka cinyitane na cirute wĩra hamwe by provide resources, ongorwo nĩ library, ongorwo nĩ irathi icio cikwenda deski, ciana cirathomera irathi cihiana atĩa. Nĩ ũranyita Kĩmani? Ndanyita. Arimũ arĩa marathomithia irathi icio nĩ arimũ mahiana atĩa. Yani tondũ already situation nĩguo ihiana na gũtirĩ na nafasi maybe cia gwaka thukuru icio, thirikari ĩbatiĩ yũke ĩrutithanie wĩra na private school iria ciĩ kũu na mahote kũrutithania wĩra hamwe. Ũguo nĩguo ingiuga. So ta rĩu kwa mũhiano rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ arutani rĩ, na rĩngĩ ngaigua ũkiuga atĩ makorwo nĩ makinyanĩirie ikĩro, rĩngĩ ũrenda kuga arĩa marathomithia kũrĩa rĩngĩ nĩ andũ marĩ o kũu community-inĩ kana? No kuona ndigwĩciria nĩ makũhota kuona arimũ ta arĩa public schools kana cukuru cia thirikari cirona, tondũ nĩ ũrona nĩ private school na nĩ private ona itarĩ na ũhoti ũcio mũnene. Koguo ona ku access arimũ arĩa mabatiĩ gũkorwo cukuru-inĩ kana gũthomithia ciana ici nĩ gũkorwo na ũritũ mũnini. Koguo no njuge ndingĩmaringithania na arimũ a thukuru cia thirikari. Reke tũcoke no ona tũtanakinya hau ha ũhoro wĩgiĩ tũmwana na tũirĩtu ũrĩa marakĩona gĩthomo kũrĩa rĩ, reke twambe tũcoke haha rĩrĩ, warora generally mbica yothe ũgerie kũmĩtheria, ona thirikari ta ĩkuaga na ũritũ gĩthomo kũrĩa icagi-inĩ, tũkiuge atĩrĩrĩ gũkĩrĩ na moritũ maguo no thirikari nĩ ĩronekana ĩkĩgeria gwĩka ũũ no kũrĩa icagi-inĩ hena ũndũ thirikari ĩreka kana ona atongoria athure? Atongoria icagi icio no ndikwenda kuga gũtirĩ ũndũ mareka, no njuge nĩ marageria. Ta twĩre marĩa marageria kwa mũhiano. Kwa mũhiano no njuge maũndũ ma kũhe ciana irio, nyonaga kwĩna program ici cia kũhe ciana irio, ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau gathutha that ona irio rĩmwe nĩ thĩna. Koguo nĩ nguona lunch time mwana angĩaga gũkorwo ndarĩ na irio, kwĩna programs ici ciũkĩte cia kũhe ciana irio na nĩ ngoretwo ngĩciona na hope nĩ cikwenderea gũ-serve ciana icio. Icio rĩu ciũkaga through kwa mũhiano hena ĩmwe ya county government, ĩno ya DC na county, nĩ ngoretwo ngĩmĩona cukuru citiganĩte. Na kwĩna maũndũ ma mabuku, na cukuru icio ndakwĩra cia thirikari nĩ gũkora icio ciĩna structures iria ciagĩrĩire ta mabuku, deski na arimũ arĩa mekũu nĩ arimũ a thirikari arĩa marehetwo kũu nĩ thirikari. Koguo no njende kuga thirikari nĩ ĩrageria gũteithĩrĩria, no nĩ ndĩrafeel no ĩke more than that. No ĩke more than that by gũka gũteithĩrĩria cukuru ona ici ingĩ ciĩ gũkũ icagi-inĩ ici private, nĩgetha cihote gũ-serve ciana ciothe cia Mathare in that ciana ciothe nĩ cikũhota ku access quality education. Ti gũkora atĩ thukuru ici cia thirikari ciĩ crowded tondũ o mũndũ akwenda mwana wake athiĩ cukuru njega, ithe tiguo. No he harĩa hakinyaga capacity mwarimũ akaiga aca tũtikuoya ciana ingĩ, ithe tiguo. No rĩu hakinya nĩ hau ciana ici cigũcoka kũ? O gũkũ icagi-inĩ. Koguo no njende thirikari hau ĩrageria gũteithĩrĩria, ĩteithĩrĩrie completely tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta gĩthomo. Koguo mahote gũka kũrutithania, na nĩguo ngũkwĩraga mona ũrĩa mangĩrutithania wĩra na cukuru ici cia private by enhance na resources, deski, irathi, library, laboratories and so on. Kwa mũhiano na rĩrĩa rĩngĩ mũraruta wĩra wanyu to rĩngĩ mwĩna first hand experience, kana nĩ inyuĩ muonaga maũndũ rĩa mbere mwana rĩrĩa akora kwĩna GBV rĩngĩ aramba gũteng'era kũrĩ inyuĩ, ahũta no kwarĩmba gũteng'era kũrĩ inyuĩ, nĩ mũkona ripoti rĩngĩ mũthondekaga ũguo rĩngĩ mũgatwara gwĩ thirikari ĩkarutithia wĩra kana ĩkaga kũrutithia wĩra nĩguo rĩngĩ tũthime kana hena ũndũ ĩreka? Ithuĩ ta organization itũ tũtikoretwo tũgĩka ũguo, no ndĩna wĩtĩkio kwĩna organization nyingĩ ici ciĩndiraga na ũhoro wa advocacy and policy making. Wĩra wacio nĩ gũikara thĩ cika review ũrĩa mwana abatiĩ gũkorwo, metwĩragwo mwana nĩ wa thirikari na gatiba he harĩa kwĩna Children's Act that mwana abatiĩ gũkorwo
akirorwo ũũ no no. Koguo kwĩna andũ na organization iria ci matũra-inĩ macio na bũrũri wothe in general, wĩra wao nĩ kũrora maũndũ ta macio na makahota ku come up with policies mako present kwĩ ministry iria ciradi na ogo nĩ ũhoro wa health, ogo nĩ ũhoro wa education, ogo nĩ ũhoro wa sanitation, ogo nĩ ũhoro wa gender, makahota kũdeal na maũhoro macio mahota ku research. No ithuĩ harĩa tũikarĩte tũtihotete gũkorwo na ũhoro wa gwĩka atĩ maũndũ ma namba, no nĩ tuonaga maũndũ ta macio matiganĩte. Na programu-inĩ itũ Kimani ũrĩa twĩkaga nĩ kũ-mitigate. Tũtirenda atĩ ũhoro wekĩka nĩgetha mwana oke atwĩre. Tũgeragia ku-prevent, more of preventing than acting. Ama ingĩenda kuga neta ku-react, not reacting, no kũgeria ku-prevent. Ũrĩa twĩkĩte nĩ gũka na programs iria cikũhota gũteithia mũirĩtu ũyũ. Amenye in case, amenye kwĩgitĩra number one, wa mbere amenye kwĩgitĩra. Number two, ũhoro wa gĩthomo. Mũndũ mũthomu he maũndũ maingĩ akoragwo ena awareness yaguo. Koguo ona kũmahe gĩthomo kĩu no kũgeria ku-prevent maũndũ marĩa marekĩka community-inĩ ciao. Na programs cia kũhota kũmahe, kũmekĩrĩra hinya, empowering programs, ici kwaria na gĩthũngũ, iria cingĩhota kũmahe hinya ku-prevent maũndũ marĩa marekĩka na kũmahe thauti ya kũhota gũthiĩ icagi-inĩ ici ku-challenge maũndũ marĩa marekĩka, in that mwana ũcio e nyũmba nĩ agũkwĩra aca baba mũndũ ndekaga ũguo, ndũkahũre mami witũ rĩngĩ. Kana nĩ akũhota one kĩrĩa surrounding yake community nĩ gĩcagi-inĩ kĩu kĩao hena kaũndũ karekĩka gataramũkenia, ena thauti ĩyo tondũ nĩ akoretwo akĩgerera programu-inĩ ya kũmũhe hinya ũcio na nĩ mũthomu. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta gĩthomo. Nĩ mũthomu na ena hinya, ena ũcamba wa kũhota gũ-challenge maũndũ macio. So we try to kũmahe, ku-prevent than ku-react. Na nĩ tuonete change nene mũno na maũndũ matiganĩte. Ona aciari enyewe nĩ magũkwĩra nĩma niĩ mũirĩtu wakwa ndarakena kuona atĩ brother yake aikaraga tu thĩ, airĩtu makĩruta mawĩra, nĩ akuga aca mam, onake nĩ andeithie gwĩka ũũ na ũũ na ũũ, na wĩra ũgoka wĩkĩkĩte wega. Hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ tarĩ kwa mũhiano ũrĩa, na nĩ njũĩ kau nĩ kaũndũ kamwe CBE ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria mũno, ngwatanĩro gatagatĩ ka mũciari na mũrutwo. Nĩ ndauga wega, mũciari na mũrutwo ĩgakorwo ĩ hakuhĩ, ngwatanĩro ĩgakorwo ĩ matu, nĩguo okorwo mwana nĩ aragerera challenges-inĩ kana moritũ-inĩ meho-rĩ, akorwo atĩ mũciari no anyite itemi, ona rĩngĩ mwarimũ nake akĩnyitaga itemi. Rĩu warora kũrĩa thĩinĩ wa icagi-rĩ, na nĩkuo kũu watwĩra nginya mawĩra, nĩ mũndũ agathiĩ gĩbarũa agacoka ũtukũ, ciana rĩngĩ ũkoraga cirekereirio kũu no kũrũra. Ngwatanĩro ĩyo ya mũciari na mwana nĩ wonaga ta ĩkuo kũringana na matanya ma CBC nĩguo gũteithĩrĩria mwana ũcio kwenda nginya gĩthomo? Nĩguo. Ngwatanĩro ĩyo gabere ndĩkoretwo ĩho, no rĩu nĩ nguona harĩa njikarĩte nĩ ndarona nĩ ĩrageria kũmata as time goes by. Again, Kimani nĩ ngwenda kuga apart from CBC, icagi ici nĩ cikoragwo na programs nyingĩ. Andũ nĩ mendete gwĩka programs icagi-inĩ ici. Na nĩ ũkuona programs icio cina kĩndũ kĩretwo ta parental workshops, iria cia kũgĩkaria thĩ aciari that mwana eka ũũ na ũũ, geriai kũmũnyitĩrĩra ũũ. Tondũ tugaga ta organization itũ tugaga mwana ara need mahiga matatũ. Nĩ ara need mũciari, nĩ aratũ need ithuĩ, na nĩ ara need cukuru. Na nĩgetha mwana ũyũ akũre wega, no nginya mahiga maya mothe makorwo makĩruta wĩra. Mũciari araga kũruta part yake, riko rĩu nĩ rĩkũgũa na mwana ũcio ndakũhota gũ-thrive na ndakũhota gwĩka wega. Koguo nĩ gũkoragwo na workshop icio cia gwĩkĩrĩra manani kwĩ aciari that no nginya play role yaku. Tondũ nĩ gũkora Kimani, ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa mathĩna kana nĩkĩ, kana nĩ maica gũkorwo me busy mũno, nĩ gũkora mwana nĩ aingĩra program na mũciari hau naho nĩho arĩkania na mwana ũcio.
ona indo cietagwo ta visiting cia cukuru cia secondary school nĩ gũkora mũciari ndakaima athiĩte ona ĩmwe no thaa ici cukuru na organization rĩu ta ithuĩ mwana program itũ no nginya mũciari play kanya gaku kana role yaku ta mũciari ongorwo nĩ mĩcemanio ya cukuru no nginya ũthiĩ na macukuru thaa ici Kĩmani nĩ ndarona onao nĩ mekĩrĩire hinya mũno ũhoro wa mũciari participate ongorwo nĩ mĩcemanio ĩyo ũngĩaga gũthiĩ mĩcemanio ĩyo he ũrĩa mwana ũcio tuge akũingatwo kana hena ka repercussion karĩa gakumana na kwaga play role yaku koguo no njende kuga thaa ici kuna relationship ĩyo nĩ ĩrathiĩ ĩkĩmataga as time goes by na ona ciana cienyewe nĩ ciroka mũciĩ cika challenge aciari yao that mami kana baba cukuru tũrerirwo ũũ na ũũ na niĩ harĩa njikarĩte nĩ ndarona nĩ wega wĩke ũũ na ũũ na aciari thaa ici nĩ marahota gũikara thĩ na ti ta tene ũrĩa kwarĩ tũtiarĩ na ũguo gũikara thĩ ũguo na aciari na kuga ũũ na ũũ no ngwatanĩro ĩyo niĩ nĩ ndarona nĩ ĩrathiĩ ĩkĩmataga na maũndũ nĩ marathiĩ magĩcenjagia again challenges iria cikoragwo icagi-inĩ ici for example ta GBV ũguo ndakwĩra nĩ gũkora kwĩna maũndũ ma rape mwana ũcio angĩkorwo mũciĩ ndarĩ cukuru na ithuĩ tũtirĩ hakuhĩ no abatie kwĩra mũndũ wa mbere thitima mamo kana baba wao koguo nĩguo tũrathiĩ tũkĩraga aciari geriai gũkorwo hakuhĩ na ciana ici nĩgetha ndũgũ ĩno yanyu yani mũrata wa mwana ũyũ wa mbere abatie gũkorwo nĩwe ndabatie gũkorwo mũndũ ũngĩ tondũ warekereria hau agũthi etherere ndũgũ ĩyo handũ hangĩ na mũndũ ũcio nĩ akuoya advantage ya mwana ũyũ waku na ti wega. Alright. Tũrĩ ro hau ũguo rĩ tũtanamo hau hegie CBE thaa ici ngwĩciria ĩretwo CBE. CBE of course ĩroka ĩhana ta ĩna ngarama ĩngĩ ĩkuĩte angĩkorwo nĩ wambĩtie gũthomithia rĩ nĩ wambĩtie rĩu no ũkorwo ũkĩnyitania atĩa ndĩrauga tondũ mwana nĩ arĩ ũkaga kwĩra anga twĩrirwo tũ print kĩ anga mbica cia elephant anga cia andũ twĩrirwo tũruge twĩrirwo tũkue ngũkũ nona maũndũ ta macio rĩu rĩ maũndũ ta macio nĩ ngarama igũrũ rĩa cukuru ĩrĩa mbeca iria mũndũ arĩhaga na maũndũ mangĩ kũrĩa thĩinĩ wa slums rĩ na ngarama ĩno ĩroka na CBE kana ĩkoretwo kuo na CBE rĩ no tuge atĩ CBE nĩ ĩratuĩka nĩ effective kũrĩa slums-inĩ aca CBE ona tiga icagi-inĩ ona ithuĩ tũtarĩ icagi-inĩ nĩ ĩratũtwarithia mburuguto ĩtaratũkenia koguo Kĩmani tigana na ũhoro wa icagi tondũ icagi ona rĩu tuge ona kĩa kũrĩa gũtirĩ na mwarimũ aigire ngue ngũkũrutĩra kũ ngũkũ niĩ no ũmĩcorire no tũcorire karatathi ũtwarĩre mwarimũ one kana twoye ya jirani na ũmĩcokie ndũgoke kuga mwarimũ aigire nĩ agũthiĩ eke kĩrĩa experiment mũciĩ aca ya kũruga na kuona ũrĩa ĩracama aca no nginya no gũcokia kĩũria gĩaku no njuge atĩ CBC kwaria ma aca ndĩraruta wĩra ũrĩa ĩbatie na no njende ũrĩa njugire gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta gĩthomo na tũngĩaga gũthondeka ino foundation wega ciana ici cireka igerio ici cia CAPSEA nĩ cigoka gũthĩnĩka harĩa gabere koguo no theithe mũno thirikari itũ na atongoria arĩa marũgamĩrĩire gĩthomo ogo nĩ magũcoka drawing board-inĩ macoke mamenye harĩa thĩna ũrĩ tondũ kwaria ma ona ithuĩ enyewe nĩ ratũremera hanini rĩmwe nĩ gũkorwo umĩte wĩra Kĩmani na mwana nĩ abatie gũ print ndiwe mbica nĩ abatie kũhũrwo mbica agĩkinya magego na ĩprintwo na agathiĩ nayo rũciũ na nĩ kĩgeranio rĩu ũkarigwo rĩu ũkwanjĩrĩria kona ũkinyire mũciĩ uma wĩra na ndũrĩaga gũthiĩ wĩra atĩ ũtindage wetereire kĩrĩa mbica cia gũ print no nginya ũthiĩ wĩra na rĩngĩ ona mbica icio ona ũngĩmũhũra na thimũ rĩ wa gũ print nĩ kũhingirwo kũhingirwo na ndũrĩgũra printer wĩkare nayo nyũmba tondũ resources thaa ici ũrĩa gũikarĩte bũrũri witũ andũ matirĩ na mbeca andũ nĩ marakaya mũno koguo ngaimagine andũ arĩa mekĩrĩa andũ arĩa me icagi-inĩ ici cia Nairobi ta Mathare o maragerera marĩkũ matingĩhota kwaria matingĩhota koguo no njende thirikari na andũ arĩa marũgamĩrĩire ũhoro wa gĩthomo mamenye kana nĩ gũcoka magũcoka drawing board-inĩ kana ũrĩa magwĩka
tondu hena gaps, kwina gaps ho CBC-inĩ. No believe in case mangĩthondeka maũndũ macio nĩ kĩndũ kĩega na nĩ kĩndũ kĩngĩteithia ciana. Tondu kĩna practicality nyingĩ. Ciana hena ũrĩa kwĩ ũrĩa ciana ici ci different na ithuĩ twathomire 844. Koguo ĩngĩthondekwo wega, I believe no ihote gũ-serve ciana ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Again, ona aciari. Tondu nĩ ũrona rĩu haha we mũciari nĩ ũrakorwo involved. At times nĩ ũkuona, nĩ nyonaga rĩmwe na kahĩ gakwa nĩ gagũka na kĩndũ twĩrĩtwo twĩke hamwe ithuothe ta family. Nona nĩ rarehe inyuothe hamwe. Tũtore ithuĩ twekaga 844, woria mamu wanyu akwĩra niĩ ndiekire syllabus ĩyo ndiũĩ. Ndakaima na hutĩtie ibuku rĩaku. Nĩ ũranyita? No haha hena involvement ĩyo ya mũciari na mwana. Hena nginya kũruga, ũkwĩrwo ũmũthĩ mũthiĩ mũruge na baba wanyu matumbĩ. Baba wanyu nĩ akũingĩra riko. No ithuĩ na maũndũ macio matiekĩkire. Angĩthiĩ acurie matumbĩ. We nĩ ũraruga baba wanyu agĩkwĩroragĩra, akĩhũraga gabica atũmĩre mwarimũ. Again, thimũ ici cia kũhũra mbica no nginya ikorwo nĩ smartphone. Icagi ici aciari aingĩ mahũthĩraga katururu, matirĩ na smartphone. Koguo no nginya andũ macoke drawing board mamenye ũrĩa magũteithĩrĩria ũhoro ũyũ wa CBE. Alright, reke rĩu tũrore ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo gĩcunjĩ kĩa 53 gĩa gatiba ya bũrũri-rĩ. Nĩkĩo kĩu gĩtarĩirie harĩa ũgwetire atĩ gũkorwo na gĩthomo kĩigananĩirie na gĩkinyĩre andũ othe na njĩra ĩrahotekeka. Inclusivity to all, accessibility na affordability. Ngwĩciria nĩndageria gũtaũra gĩcunjĩ kĩu kĩa watho. Inclusivity twambĩrĩrie nayo. Ũhoro wĩgiĩ kũiganania. Kũrĩa icagi-inĩ-rĩ, ũhoro wĩgiĩ airĩtu gũthiĩ cukuru na ũhoro wĩgiĩ tũmwana gũthiĩ cukuru, maũndũ macio nĩ maigananĩirie? Icagi-inĩ kwaria makĩmani, ũcio nĩ ũhoro wĩna ka challenge. Nyũmba nĩ gũkora ĩna airĩtu atatũ na mwanake nĩ ũmwe. No airĩtu nĩ magũtigwo nyũmba, mwanake nĩ athome. Tondũ bado kwĩna cĩtagwo myths kana ũrĩa tũreretwo twĩtĩkĩtie atĩ mwana wa kahĩ nĩwe wa bata mũno. Myths cirĩ o kũrĩa? Myths cirĩ o kuo. Na nĩ gũkora mwanake ũyũ nowe arathiĩ cukuru, airĩtu nĩ magũtigwo. For example, njuge Kĩmani, tuge twĩke kĩgerio kĩa KCPE gĩa kĩrathi gĩa kanana kana grade 9 ĩno ĩrekĩka mwaka ũyũ. Twĩniĩ na brother yakwa na resources nĩ nini. Aciari akwa makuonerera mwana wa kahĩ nĩye akwenderea gũthoma, we nĩ kwamba gweterera. Mbeca cioneka nĩ ũkathiĩ. Ciaga nĩ kwanjia mawĩra matiganĩte. Ona rĩmwe ũgakora angĩ nĩ kũhika marathiĩ makahika. Koguo challenge ya 50-50 mĩciĩ-inĩ ya icagi ici ĩna challenge. Mwana wa kahĩ bado na aroyererwo mũno gũkĩra wa kairĩtu. So the inclusivity part icagi-inĩ ici kũrĩ na challenge. No njende kuga ithuĩ ta organization itũ nĩ twĩtĩkĩtie gender balance na gender equality. That mwana wa kahĩ na mwana wa kairĩtu mabatiĩ gũkorwo hamwe. Na njuge rĩrĩa tũkuoya ciana, rĩrĩa tũreka application ya scholarship Kĩmani, ongorwo tũhetwo slot 50 cia kũingĩria ciana 50 program, tũheaga ciana 25 cia tũirĩtu na ciana 25 cia tũhĩ. Strike the inclusivity part. Na ciana icio tũcitreataga the same. Tũtiendaga kũpenderea ũmwe gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Koguo gũcokia kĩũria gĩaku Kĩmani, the inclusivity part ya gender bado kũrĩ na challenge. Mwana wa kairĩtu bado no arathĩnĩka. Apart from ona maũndũ ta ma cukuru, kwĩ maũndũ maingĩ airĩtu manindagi. Bado nĩ kuona kwĩna struggle gũteithĩrĩria mwana ũyũ wa kairĩtu. No njokie ngatho kwĩ organization iria ciyumĩrĩtie gũka icagi-inĩ ici gũteithĩrĩria maũndũ ma SRHR, maybe no ũtaũrĩre airoreri maũndũ ma SRHR iria airĩtu maranindi gũthomithia ũhoro wa reproductive, kũhota kũmateithĩrĩria na sanitary towels iria marahũthĩra o mũico wa mweri na kũmahe hinya. Ona ndaigua ta wataũra. Nĩ ndataũra, nĩ ndona ndaririkana ũrĩa ingĩhota kuga. Na kũmahe hinya ta airĩtu. Nĩ tuonete
ĩyo support from different organization. CME Trust ĩmwe ya organization iria ciraruta wĩra ũcio Mathare. Then angĩkorwo tukiuge gathĩna kau gakĩrĩ o kuo gati thĩinĩ wa mũciĩ ũmwe nĩ ũkuona kamwana nĩko gatwarwo thukuru tũirĩtu twatigwo, nĩ ta gũkiuga atĩ ona ihiko cia tene cirĩ o kuo na njĩra nene mũno Kĩmani. Tondũ watigwo mũciĩ, na nĩ ngwĩrire icagi ici andũ matirĩ na mbeca, na nĩkĩo maraikara kũu tondũ gũtirĩ na mbeca cia gũthiĩ gũikara kũndũ kũngĩ. Koguo ongorwo mbeca, tuge mwana ũcio ndanahota kũingĩra programu-inĩ ya mathomo ta itũ, kana one mũsamaria mwega, kana one ingĩ iria citiganĩte, to kwĩna programs ingĩ cisupport-aga ciana gũthoma, nĩ gũkorwo atĩ nĩ mũciari atware mwana ũyũ wake wa kahĩĩ day school, no ũyũ wa mũirĩtu aikare mũciĩ. Ndagũikara mũciĩ kahinda karaihu mũno. Nĩũranyita? Tondũ kwĩna maũndũ matiganĩte icagi-inĩ ici. Nĩ ngwĩrire nĩ gũkoragwo nginya na maũndũ ma SGBV, ma rape na matiganĩte. Mũirĩtu ũyũ nĩ akũingĩra maũndũ ona ma crime, nĩ akwanjia kũhũthĩka in different ways. Koguo ona kahinda gake ga gũikara nyũmba ya mamu wao kana ya baba wao nĩ very limited. Nĩ agwĩkora nĩ anjirie kũhoya mũndũ wa nduthi mbeca cia padi, tondũ wa mũico wa mweri nĩ akwenda kũhũthĩra indo icio. Nĩ akwendaga credit, mamu wao ndakũmũhe, nĩ akũthiĩ one boyfriend amũheage ga credit, ndagĩka ĩrĩa ĩngĩ nĩ ahikire. Koguo ihiko cia tene cirĩ oho, na no njende mũno tuone ũrĩa tũngĩhota ku support all the genders in our community. Othe, kairĩtu na kahĩ, othe mahote gũsupportwo. Tondũ ũngĩrora ona rĩmwe nĩ ũkuona mũirĩtu ũyũ nĩ a-performĩte wega gũkĩra nginya mwanake, no ye nĩ atigwo mũciĩ tondũ mwanake nĩ aronekana nĩ abatiĩ gũthoma. No organization nyingĩ ngĩona ta cirekĩrĩra mũno empowerment ya girl child. Thaa ici nĩ ĩrekĩrĩrwo mũno, ta ithuĩ for example twĩna program ĩrĩa ĩtagwo Wezesha Kike. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ Kĩmani, mũirĩtu nĩ akoretwo atigĩtwo thutha gwa kahinda karaihu mũno. Ririkana ona ũhoro ũyũ wa kairĩtu na kahĩ ndũnanjia thaa ici, nĩ ũndũ wanjirie tene ona mahinda ma aciari aitũ, nĩ tũramenya ũguo. Koguo mũirĩtu nĩ akoretwo for a long time atigĩrĩirwo thutha mũno. And kwa kahinda karaihu Kĩmani, andũ matihotete kũmenya mũirĩtu ena mahitaji different na mwanake. Aciari matihotaga gũtaũrĩka ũhoro ũcio atĩ mwana ũyũ wakwa wa kairĩtu na ũyũ wa kahĩ ndingĩhota kũmaiganania tondũ me tofauti. Na no nginya ũyũ mũirĩtu ndĩmũhe ici resources, no ndĩmũhe ici. Nĩũranyita? Koguo organization nĩ ciũkĩte gũteithĩrĩria gwĩkĩrĩra hinya mũirĩtu. Na ũrĩa ingĩenda kuga also nĩ rĩrĩ, gwĩkĩrĩra hinya airĩtu nĩ ũkĩte tondũ nĩ ũgũkora maikaraga mũciĩ na metĩkĩtie ũguo nĩguo mabatiĩ. Ona aciari aitũ, oĩ kuma mũnini ũrĩa areretwo, ye abatiĩ agaikara ũguo. Hakinya ũguo nĩ leadership nĩ twathiĩ mũcemanio, na hena athuri atatũ, na niĩ ndĩ hau. Ndibatiĩ kuga atĩ niĩ nĩ ngwenda gũ-chair mũcemanio wa ũmũthĩ. Etĩkĩtie ye ta mũtumia kana mũirĩtu, abatiĩ aikare thĩ, athuri nĩo ma-lead. Na nĩguo tuonaga nginya mamĩciĩ rĩmwe. No rĩu thaa ici organization iria ciroka, nĩ ciroka cikera aca, nĩ tũkorwo na chairman na tũkorwo na chair lady. Tondũ rĩmwe nĩ ngwenda kwarĩria, he ũndũ ngwenda kwaria na chair lady itangĩhota kwaria nawe Kĩmani. Nĩũranyita? Koguo kũringana na ũrĩa aciari aitũ mareretwo, bado nĩmareka atĩa, matirahota gũteithĩrĩria ciana ici. Koguo no nginya tũmenye ũrĩa ta organization tũgũkĩrĩra na tũhote kũmathomithia he bata mũnene ciana ciigananio. Na gũtirĩ mwana mwega na mũru, othe nĩ the same. Gũtirĩ wa mũgongo na wa nda. Gũtirĩ wa mũgongo na nda, othe nĩ ũndũ ũmwe. Nĩ twarora ũhoro wĩgiĩ mahiga macio matatũ ma Article 53 nĩ accessibility, affordability na inclusivity. Rĩu nĩ tũrorete inclusivity, accessibility, affordability. Affordability nĩ maũndũ marĩa matũmĩte discussion ĩrĩa ĩkoretwo kuo ihinda-inĩ rĩa thikũ cigana ũna. Ũhoro wĩgiĩ mbeca. Kana gĩthomo nĩ affordable. Wa mbere no nyende ũtwĩre gĩthomo nĩ affordable kũrĩa macinani, na wa kerĩ meciria maku megiĩ rĩrĩa thirikari kwa mũhiano ĩkuga atĩ gĩthomo gĩa tũhũ kĩeherio rĩ, ũguo nĩ ta kuga atĩa kũrĩ ciana ta icio cikaraga kũu? Wa mbere gĩthomo ti affordable
githomo nĩ kĩgoro. Ta ũrĩa ngoretwo mĩaka ĩyo ndutĩte wĩra CME Trust, no njuge rĩmwe nĩ ndoraga fee structure cia ciana icio na cia thukuru ngũrani tondũ ciana icio ci Kenya yothe, na ngona nĩma tũtangĩhota kũnyitĩrĩra aciari ici, aciari aya ciana nyingĩ no ciage gũkorwo cigĩthoma tondũ nĩ ũkũrora fee structure ĩyo wone nĩ mbeca nyingĩ mũno. Koguo affordability bado ndĩrĩho, na no njende hoye mũno thirikari itũ na atongoria a gĩthomo mamenye ũrĩa makũ-subsidize mbeca ici cia secondary school. Nĩ ndĩraigua kwĩna challenge ĩyo ĩraũkire kuma last week, nĩ makweheria subsidize ĩyo, na ngarigwo mũno mangĩeheria gũgũthiĩ atĩa tondũ as it is ti hega, aciari aingĩ nĩ mararemererwo. Na for example cukuru ici cia extra county na county ciĩna goro gũkĩra ici cia thĩ, na nĩ ũkuona aciari aingĩ mendaga ciana ciao cithiĩ cukuru icio tondũ I believe ciĩna maũndũ matiganĩte marĩa mangĩhota gũteithia mwana ũcio athereme ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo Kimani, affordability bado hena challenge nene mũno. Na njuge aciari a icagi ici ta Mathare na Kĩbĩra na kũrĩa kũngĩ gũtiganĩte mena challenge nene mũno. Ta ithuĩ ta organization, the reason ĩrĩa tũtathomithagia ciana cia primary, tũthomithagia secondary peke, nĩ ũndũ mũciari ũcio ndangĩhota kũringana na kũrĩa aimĩte. Na ona ĩno primary education bado kwĩna hidden fees, ndiĩ hena kabesa, ndiĩ kakũika atĩa, kwĩna karemedio, kwĩna kĩ, na rĩmwe nĩ ũkoraga atĩ mwana ũcio aga kũruta mbeca icio ta rĩngĩ of course nĩ miss out tondũ ndakũhota attend kĩrathi kĩu, nĩ atigĩrĩrwo thutha, nĩ ũrona. Koguo no njende thirikari itũ yoerere ũhoro wa gĩthomo na ũritũ mũnene mũno, mamenye ũrĩa make sure for example education ya primary ĩkorwo totally free, hatarĩ mbeca ona kĩ kana kĩ. Nĩ ndĩ product ya gĩthomo kĩa Moi wa Kibaki kĩa free kuma ndĩ class 4, na niĩ ndingĩririkana handũ twarĩhire ona ndururu, tiga tuge kĩgerio kĩa mũico ndingĩririkana. No thaa ici nĩ njugaga aciari makiuga ka complain ũkũigua, no matirahota kuga nĩkĩ, ti school fees mararĩha, no hena tũbeca haha na harĩa maretio, no ranyita. Na mwana ũyũ akiuma kũrĩkia kĩrathi gĩa kanana kana rĩu thaa ici grade 9 icio, ako transition secondary nĩ hagũkorwo na ũritũ mũno tondũ nginya school fees icio cia igũrũ mũno kũringana na mbeca iria aciari ao marahota kuona mawĩra-inĩ mao. Na hau rĩngĩ mũndũ no ende kwĩyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo gĩthomo tuge gĩtuĩke free, kũrĩ andũ amwe marathukio ũguo makauga gĩthomo gĩatuĩka free mũno, na he mũtongoria ũmwe actually ũraririe na nĩ wa mbunge arauga gĩtikoragwo na quality njega. Nĩma nĩ kũringana na thirikari. Kimani, no njende challenge mũmbunge ũcio ndĩmwĩre, ũngĩthiĩ countries cia nja, for example ta Canada, ta US, ta Australia, gĩthomo nĩ free from mwana aingĩre natharĩ nginya akarĩkia, na quality ya gĩthomo kĩu nĩ quality njega biũ. Nĩ ũndũ wake Kimani, nĩ ũndũ wa drawing board ĩrĩa ngũkwĩraga, thirikari yoerere that gĩthomo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, o ta ũrĩa gatiba ĩyo ĩraiga mwana ena right ya kũheo quality education, to gũthoma athome but kũheo the quality of it. Koguo no nginya mekere structures iria ciku make sure that the quality of education epa to the standard that mwana ũcio nĩ akũhota gũtherema nakĩo. Nĩ kuona ona mbunge acio ciana icio ciao rĩmwe nĩ cigũthiĩ gũthoma university icio cia mabũrũri ma nja na cia citizens cia thukuru icio, tondũ tuge we wĩ international student nĩ ũkũrĩha, no niĩ ndĩ citizen tuge wa Canada ndikũrĩha tondũ I'm a citizen. No ona tũrathoma education ĩmwe, the quality is the same. So what they need to do nĩ Kimani, nĩ arimũ maheane cukuru arimũ mathomete makakorwo na qualification iria ciagĩrĩire. Number 2 nĩ infrastructures iria cibatiĩ gũkorwo thukuru-inĩ icio. Na ndĩrona challenge ĩrĩa gũkorwo as long as the resources na infrastructures na structures government nĩ gwĩkĩrĩra thukuru-inĩ icio, gĩthomo gĩbatiĩ gĩkorwo free
otoria munene wa bururi atwirire agi campaign ona secondary ni gukorwo free ni twetereire kuona tondu ni undu ungikika na ni undu wikikite Moi wa Kibaki githomo kiu gikianjia he andu ingi makihurire muno na ni ndakora ni am a product of free primary education iria yari time iyo so I believe it's all about wikira structures iria sifati na cingikirwo quality ni gukorwo njega ndigukorwo compromised in any way. All right. Ohoro winaguo ni ndaigua ohoro winaguo ohoro ri anga ni muheyo he wagaga riu le ndenda uge ohoro no kigeithanie kuria Mathare tuthithite tulikitie. Okay. Kuga horo ni kuga bye. Ni kuga bye. Ni twarikia. Twarikia. Ai ni henya atia Kimani. Niguo Mathare mathiaga. Ai okay. Mwiroreri wa Kameme TV ni ndacokia ngatho ni gukorwo ukifuatirira ndereti ino itu na Kimani haria ungikorwo uri wi mucii aria me social media cia Kameme TV na aria nginya me diaspora muigue mu appreciate to muno ni gukorwo mukitwirorera muthenya wa mothe tukiaririria mauhoro matiganite kuhusu education mathomo icagi-ini cia Nairobi na nyende kugeithia muno eroreri a Mathare kuria turutaga wira Canada Mathare Education Trust na community yothe ya Mathare muiguo mugeithitio muno kuma Kameme TV na ndingenda kuriganirwo andu a kuria nyumite Dagoretti South mwena wa Gabiria. Asante. Ni thengio muno na thengio muno Kimani ni kunyita ugeni muthenya wa mothe. Asante. Na Kameme TV. Thengio. Ndaiga ni thengio muno. Naona mundu arora kamera ria ni aiguaga arenda kumbuka kana ihuruta cikaihuranda. Thengio muno. Thengio na wacoka kuria Mathare ogeithanie ni tuligiaga na ihinda ria kwaraniria maundu maya niguo ona ithuĩ tukinyita itemi ria guteithĩrĩria andu aria magikaraga icagi-ini. Ni ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa gukorwo witikirite gutwarana hamwe na ithuĩ kuma riria ciehandire thinacara cia rucini twakorwo twina maundu maingi maria magithie na mbere hau gatagati-ini o nginyagia riu twarikia tabarĩra ĩno ya ũrũmwe witũ rucini rũrũ rwa ũmũthĩ ngwendithĩria muthenya mwega ritwa riakwa ni Kimani Wangũ njiri tindia wega.